Ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta gũgĩkorwo agĩkiuga gĩthurano gĩũkĩte nĩ agagĩkorwo agĩgĩtua itua rĩa ũrĩa agagĩkorwo agĩkĩnyita mbaru gũkĩhũranĩra gĩturwa gĩa president kana gũkorwo agĩgĩikarĩra gĩturwa kĩrĩa gĩikarire kwa ihinda rĩrĩ. Na president agagĩkorwo agĩkiuga kana ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheanwo nĩ atĩ agagĩkorwo agĩkĩnyita ũmwe wa arĩa makĩrĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kana marĩ ngwatanĩro-inĩ ya NASA nĩ ũgũgĩkorwo agĩkĩnyitwo mbaru. Na nĩ ndeto ĩkĩrehete ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, angĩ magagĩũkĩra president na angĩ magakiuga magagĩtetera ikinya rĩa president. No kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũtongoria ndagĩkorwo gĩkĩaranĩria nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmwe wa arĩa magĩkoretwo magĩgĩtetera president kana uge wa president, magĩkiuga hihi President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩwe ũĩ nũ mwega agatigĩra kana agatiga bũrũri moko-inĩ make. Na ũkĩenda gũkĩnyitanĩra na chairman wa kĩama gĩa KANU, nĩwe John Ngure wa Gathũngũ, hihi agĩtũtarĩrie hihi woni wake kũringana na ndeto ĩno. Chairman, karibu sana na thengiũ mũno gũkenerania na ceceni ĩno ya Kameme TV. Hihi woni waku wĩgiĩ ndũmĩrĩri ĩno ya president gũgĩtetera hihi kana gũkiuga agakinyi nũ akanyita mbaru gĩthurano-inĩ gĩũkĩte? Hama rĩtwa njĩtagwo John Ngure wa Gathũngũ, chairman wa KANU thĩinĩ wa Kirinyaga. Rais witũ Uhuru wa Kenyatta ena haki ya kuga nũ aga support, nĩ ũndũ nĩwe ũikarĩire bũrũri na nĩ waguĩ na nĩoĩ mũndũ ũrĩa ũngĩtongoria. Ngwenda kuga andũ acio mararia thĩinĩ wa kĩama makiugaga Uhuru nĩ arathiĩ against na kĩama, mo nĩ mathondeke ciama ciao na magĩtiga nĩ mũthamaki na akina andũ ma NASA na KANU na ciama iria ingĩ igĩthiĩ kwĩ mũthamaki witũ Uhuru wa Kenyatta kũmũteithia gwaka bũrũri. Ngenda kuga ũũ, andũ acio nĩ mariganĩro, ti mo magĩrĩirwo gũkorwo makĩatha mũthamaki, mũthamaki nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩmatha, nĩ ũndũ wa makĩthura mathura kĩama gĩake na magĩtigania kĩama gĩake na makĩambĩrĩria gũcabũta ciama ingĩ. Koguo ngwendaga kũmera atĩrĩrĩ, mũthamaki ũmũthĩ ũtakorwo no uge mũndũ ũrĩa arasupport nĩ ũyũ, kũu nĩkuo tũrĩ na nĩkuo tũngĩthiĩ, nĩ ũndũ mo nĩ maroneka nĩ andũ magũthũkia bũrũri, nĩ andũ eyendi na endi mbeca. Chairman, ĩtũkĩrĩkĩria mĩaka ĩno 10 na ĩno ĩngĩ 10. Ndĩrenda kuga mĩaka 10 na ĩno ĩngĩ 10, rais witũ Uhuru wa Kenyatta na Ruto nĩ marĩkĩtie, nĩ ũndũ maita marĩa Uhuru ararĩ asupporte Ruto nĩ mathiru. Gaka kahinda kangĩ gatigarĩte nĩ gaitũ ithuĩ tũgathura mũndũ ũrĩa tũrenda, na no twende mũthamaki witũ Uhuru wa Kenyatta, nĩ ũndũ nĩ oĩ andũ acio mũno, mĩtugo yao na mĩikarĩre, agatũ support, agatũpropose mũndũ ũmwe na tũhiana ciama iria inyitanĩte thĩinĩ wa handshake nĩ tũga support mũndũ ũrĩa mwega. Na nĩ ngwenda kuga ũũ, andũ nĩ mariganĩrwo na gwĩka siasa cia tũ region. Mũndũ ũrĩa tũgathura gĩtĩ kĩa rais nĩ mũndũ ũrahota kũnyitania region ciothe cia Kenya. No ndũgeci atĩ nĩ ũndũ umĩte Mount Kenya region ũcokanie andũ ma Mount Kenya region atĩ nĩ ũkabeo gĩtĩ. Gũtirĩ gĩtĩ kĩretwo kĩa Mount Kenya region. Andũ tũrenda mũndũ ũrĩa agĩte gĩtĩ kĩa rais akore network ya Kenya yothe na akorwo nĩ arasupport thirikari ĩyo ĩkuo, no tingĩenda mĩkora iuge nĩ ĩrenda gĩtĩ ĩkorwo ĩgakorwo ya gũthũkia thirikari. Yes. Chairman, hihi tũkĩrĩkĩrĩria na gũkĩenda ũkĩhũthĩre nuthu ndagĩka, nĩ tũrona projects nyingĩ ona kaunti-inĩ ya Kirinyaga iria president akoretwo agĩtwarithia na mbere. Imwe nĩ kũrĩkĩra iria ta kĩharo kĩa Wang'uru, na president aragĩkorirwo agĩkiuga tamu ĩno ya kerĩ kana itĩna rĩrĩ rĩa kerĩ rĩa kerĩ na itĩna rĩa mũthia nĩ rĩakoretwo akĩruta wĩra na njĩra njega na agĩkoretwo agĩkĩruta wĩra ũronekana. Ngwendaga kuga ũguo kũrerwo nĩ ũhoro wa ma, rais witũ nĩ arutĩte wĩra mũno. Mĩaka ĩrĩa ĩngĩ 5 atũraga agucagia thutha, athĩnagio nĩ andũ a mareĩta matangatanga. Koguo nĩ kahinda-inĩ gaka rais witũ nĩ arutĩte wĩra mũno na mwega mũno, nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ akina Raila na Gideon Moi, nĩ makoretwo na akina Kalonzo Musyoka, nĩ makoretwo makĩmũhe thayũ mũno na kũmũcokanĩrĩria na kũmũhe direction ũrĩa egwĩka. Koguo andũ acio niĩ ndĩramacokeria ngatho nĩ ũrĩa makoretwo makĩruta wĩra. Mũndũ wothe wĩ against rais nĩ andũ itũ ya Kenya, nĩ ũndũ nĩ akoretwo akĩnyita mũthamaki witũ maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩka makamũcokia thutha. Koguo twĩ hau mũno kũmũsupport nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa atũrutĩire mũno mũno Kirinyaga. Stadium ndĩrathire kwĩ ndĩrakora ona thĩinĩ wa central yothe ndiũĩ kana kwĩna kĩbaro kĩngĩ ta kĩu. Koguo ici nĩ ngatho nyingĩ mũno na mabarabara. Na kĩrĩa ndĩngĩhoya rais witũ nĩ atwĩte mũcemanio, nĩ twathuranire, nĩ twanyitanie ciama nĩgetha tũthure kĩama kĩa Jubilee. Nĩ atwĩte mũcemanio atige kũgũmania na Moses Kuria. Moses Kuria nĩ tũheo we tũrũe nake, nĩ ũndũ nĩ ũru mũno Moses Kuria gũkorwo akĩaria ta aracokeria mũthamaki. Nĩ kĩndũ kĩnini mũno Moses Kuria SMP, nĩ kanyamũ kanini mũno gũkorwo akĩaria bingo ciothe araikia ciugo gũikĩria mũthamaki. Thank you, Chairman. Nĩo twende kũmenyana nake. Thank you mũno. Kĩumo nĩ wakĩigua mũndũ wothe gwĩkĩrania na president hihi egũgĩkorwo akĩrĩ mwena mũru. Na ũrĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩkorwo akiuga nĩwe ũgũkorwo agĩgĩtongoria bũrũri kana nĩwe ũkũnyita mbaru. Kũringana na chairman, akiuga mũtongoria wa bũrũri nĩwe ũĩ nũ mwega angĩtigĩra bũrũri, kuona atĩ ndũngĩkĩne thũ yaku mũcinga. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kengũcokeria mwaro mwena waku wa studio, Maina Kĩhumo. Thank you mũno makĩria, Wainina wa Kĩarie, wĩ kũu mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga. Nĩ ndakĩigua ũmũthĩ ũraga nĩ tũtikĩca kĩdole, hatikĩrĩ na thĩna. Nĩ ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria, maũndũ marĩa makoretwo magĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩhiũhia ciande kuma Kĩrĩnyaga. Twerekere mwena ũngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkĩhanĩka icigo itiganĩte cia bũrũri. Nĩ tondũ andĩki aitũ makĩrĩ cemba nĩguo makorwo magĩgĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhanĩka, nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa ũgũtua gũkorwo ũgĩkiumagara ũgagĩkoragwo wĩna ũmenyo wa marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhanĩka kũu. Nĩ Kĩrĩnyaga tuma na Wainaina wa Kĩarie, na tiga twakorwo tũgĩkĩigua ciĩgiĩ ũtongoria, na ndĩrakĩona ũcemani wa Kanu mwena ũcio arehete thĩna mũno makĩria, agĩkiugaga atĩ atongoria matige gũkorwo magĩkĩingĩrĩra mũthamaki kana mũtongoria wa bũrũri. Tũgũthiĩ kũrĩa Embu. Embu ngwĩciria nĩ mũhoro wĩkuo, nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia nake ũrĩa kaunti ya Embu ĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Koguo bundi, pole, nĩ bundi, bundi ngũnengereria mworo na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa kaunti ya Embu nayo ĩrakĩgariũra. Wega muno, muthuri ti Kihumo Maina. Turoka imwe kwa imwe kuma tauni ria Runyenje, na guku nikuo mbevo ivurite kambi, na makiria ma uguo ni kuranyunyua na uguo tikugiria turute wira. Ni wega kumenya Runyenje, tauni ino ya Runyenje niyo ya kairi no nene guku kaunti ya Embu, na kunaria uguo kwina maundu marathumbura avuri biashara na igithia guku. Ni marauga tauni ya Embu ndi na ino tauni ya Runyenje ndi na sewage, undu uria urahutumia uthii wa na mbere. Na kavinda gaka ni gukorwo ngiaraniria na umwe wa mwonjoria kana umwe wa muvuri biashara atwire undu uyu uramavivinyiriria atia meta avuri biashara guku. No kuviririe twambitie na maritwa maku. Kutura kwa sewage kuramuvinyiriria atia mwita avuri biashara guku? Niembeta gwa taratisi rerika we kuma guku Runyenje, na ni muvuri wa biashara, ni muvuru biashara guku Runyenje kavinda ka miaka 10 na kendo. Na mbuge guku gwetu Runyenje tukoretwo twina thina ya uvoro wa sewage na uvoro wa garbage collection. Ngauga maundu mau makurega gwoca garbage na mavoro wa kugiriria sewage. Uvoro wa mbere, Runyenje ukaroria nyomba iria nyingi guku ikoretwe cia kirathi kia thi, ni undu andu matingituma makorova maria manene ta tauni iria ciingi, ni undu ugatuma makorova mo manene kioro kiria kirathiwa ni tenants na aria engi gitina kundu gwa kuvira. Andu aya matumite nyomba ino iguku makoragwo magituma nyomba iria manageable ni undu wa septic tank, mabotage gukorwo ni maracaria marori ma private magakua takataka ĩyo, makariba mbeca iria nyingi. Koguo uvuru wa sewage, gutura sewage Runyenje ni igiriritie uthii wa na mbere wa Runyenje ta matauni maria mengi. Ni gitumi Runyenje ukaroria ngoroba no anga wonire mwe kana igiri, nacio iratumwa ni andu aria mangibota gukorwo makaungaragia takataka ĩyo ya kioro, takataka cia bathroom. Twathi mwena wingi wa garbage collection, twie ekari a Runyenje na avuri a biashara ya Runyenje tucaragio tuku tukathie tukaikia takataka wa kuria twethera. Wabota kwithira plot ya mundu manyomba yake vau nja nivo takataka ikitue, ugakuthiuruka guku guti vandu varia vaikaua garbage. Na nirakombea Runyenje na indi iria ya kanjo ya municipal council, indi ya municipal council muvuri wa biashara akoragwo aigiritwe kinyamu gia gwikira takataka vau mbere. Rori yaukaga maita 3 wa kiumia ikiong'anagia takataka ĩyo ikithie gita, na gwakoragwo gwĩ kũtheru gũkĩrũka rĩu ũrĩa gwĩkarie. Mwaka wa 2014, county government ya Embu nĩ yagũrire mũgũnda kĩgaa wa kũrutha ũboro wa garbage na ũboro wa kũthondeka sewage, na kuma yagũra mũgũnda ũcio tũtice kana gwatongoria maũkire maũtinangia tũcunjĩ megaĩra ka kwathiĩre atĩa, nũndũ project ĩyo yaukire kina kuamĩra vau na gũtĩ mũndũ wĩngĩ amegucaga. Na wa mwaka wa mwaka rĩrĩa tũrarĩva kĩndũ gĩtagwa, tũrarĩva single business permit wa mundu ni arevaga ngiri, ugagutara andu aria ekaria Runyenje mai guku ni gukorwa kwina business people more than 1000. Koguo gatara ngiri times 1000, iyo ni milioni 1, na iyo ni namba ĩrĩa mbeca nĩ ta nini ĩrĩa yonganagio gũkũ wa mwaka, na mbia icio ciũkaga ikathiĩ mĩena tũtaici, nũndũ makoragwo mandĩkĩte ũboro wa garbage collection, na gũtĩ mũndũ wa biashara atakoragwa akĩrĩva. Na ngenda kuga tue tukorwa tumite muno na nitukoragwo tukirigirira nitwagirwo ni gukura ta tauni iria ciingi ciĩ Kenya. Amborie mwanageria gukinyana thirikari ya kaunti niguo kuvira mateta mama mwita avuri biashara guku Runyenje. Avuri biashara tuyageria muno tukinyira county government ona kwi ni twaungaririe takataka ciothe tukithie tugitavaria maofisi mao makira mugakira makithira ni mbumbu ya takataka no ona twageria kurutha uguo guti atua yocagwa undu uria county government maturuthire tutungie ni athoni guku Runyenje ni kuthondeka tubarabara tutu twiri tuthatu gwikira rami na gwikira mata no boro wa wiro uborokonie takataka tue tukorwa tue na ngai ni undu wa maundu makonie ugima wetu wa mwiri no ria takataka etaraunganua mirimu iria yukanagia na uboro wa giko no ni affectaga andu amwe ukethera riu andu maratumira mbia ciao kuthie mathibitari ni undu wa mirimu iyo yukite na njira ya gukorwa ati takataka itiraunganua ciana ikithie kuthaka guku Runyenje ithie za kuthakira ri mangapioni ba takataka ibumbire cigitwa kuria ikaigwa na gugakorwa kwina miruke ngieta miaro wana ukathie na guku thokore no kwithira uguo guti bandu kana guti na kindu county government igite kingiunganirua takataka. Thank you. Ucio ni mugambo wa umwe wa muguri biashara ni tukorwo tukiraniria na engi uguo muthenya ukorwo ukithie na mbere na ni wega kuga angikorwa guku tauni teno ndina sewage system kana ndiraunganua takataka ni kuga kioneki kia mwaka wa 2030 wa 2030 tikivota gukinyaririka kuma kaunti ya Embu ngicokia mwaro kwi we Maina mbetagwa Dennis Fundi. Thank you muno makiria Fundi we mwena ucio wa Embu. Na kwa ihinda riri tugukorwo tugithie kuria mwena wa Naikuru na ni wega andu a kuu Embu magikorwo magikirumbuiyo na njira iria ikiagirire toguo aikari marakiendekithia kuria Naikuru. Nake wa ng'ombe wa Maina araria iguru rigie cia kaburi ga kuria Bahati ni karenda gucenjio ritwa na kagie ritwa rieru. Wa ng'ombe kwerwo atia rucini rwa umuthi ngunengereria mwaro nigetha ukorwo ugitwithiraniria ciĩgiĩ kuu Nyaikuru. Thengiũ mũno Maina Kĩhumo na ũmũthĩ kana ihinda-inĩ rĩrĩ tũragũkĩre mweko ũmwe kuma wodi ya Kĩamaina gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti ya Naikuru na kĩrĩa gĩtũrehire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũguo arĩkia gũtemera mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ kĩrĩa karĩa karĩ gaburi ga tene ga mwena ũyũ wa Kĩamaina ihinda-inĩ rĩrĩ gatanyĩte gũkorwo gagĩcenjio na gũkorwo gagĩhũthĩrwo ta kĩndũ gĩgwĩtwo kĩharo kĩa mũbira kuona rĩu kaburi nĩ kaihũrie gũtirĩ ũndũ kũngĩ gakoretwo gakĩhũthĩka na ihinda-inĩ rĩrĩ ona nĩ karĩkĩtie kũharaganio na gũkũ ũkũringana na mbica ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩona ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ ndũngĩtua nĩ kũndũ gwakoretwo gũthikĩtwo andũ na mũingĩ wa kũndũ gũkũ wa itũũra nĩronekana nĩ ũrĩkĩtie gwĩtĩkĩrania atĩ rĩu gaburi gaka gakorwo gagĩteithia arĩa marĩ muoyo arĩa magĩthire magĩthiage kĩgo ũngĩnyitanĩra na mũthuri haha akorwo akĩmenyithia rĩtwa rĩake na akĩmenyithia matua make ma itũũra rĩrĩa makorwo magĩthiĩ na mbere atĩa hihi ũkĩrũgamĩra tu haha ũkĩmenyithia rĩtwa rĩaku na mũiguithanĩirie atĩa ta mũingĩ mũkorwo rĩu mũkĩhũthĩra gaburi ta kĩharo kaĩ twatigire guoya wa arĩa magĩthire. Kwa marĩtwa njĩtagwo Joseph Methu ndĩ mũikari wa gũkũ Kĩamaina Gĩtuamba location. Rĩu tũrĩ akenu mũno ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mahoya nĩ magũkorwo me gũkũ ũmũthĩ makoniĩ kaburi gaka nĩguo anake othe makorwo magĩthakĩra gũkũ maũndũ mao. Yes. Nĩ ũndũ mwaiguithanĩirie ta mũingĩ na gwakinyanĩire atĩa? Twaiguithanĩirie ta mũingĩ rĩu nĩ kũrakinyire handũ rĩu tũrona anake aitũ makorwo na maũndũ ma gwĩka othe me hamwe. Ĩĩ tũrona handũ haha nĩ hega nao. Ĩni. Gũtirĩ na guoya ũrĩa twakĩragwo hau gabere atĩ ndũbatiĩ kũranga gaburi, ndũbatiĩ kũingĩra mwaki, ndũbatiĩ kuorota gaburi. Maũndũ mau mothe nĩ tũhoete mahoya na mangĩ no makuongererwo ũmũthĩ mahoya koguo nĩ kuga maũndũ nĩ mega. Nĩ ngatho njĩtĩkire ko ngĩnyitanĩra na mũciĩ wa itũũra rĩrĩ wake wana gĩcigo gĩkĩ gĩa Kĩamaina akorwo akĩmenyithia gwathira na mbere kĩharo gĩkĩ kĩ mbere ĩyo rũgamĩro haha kĩharo gĩkĩ mbere ĩyo kĩarĩ kĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hihi gwakinyĩte mwakinya nĩ mwaiguithania nginya gĩkorwo gĩgĩcenjia na gũtuĩka kĩrĩ mwena wa mathako kana kũhũthĩrwo mĩndũ gĩtara na gĩthũngũ social facilities. Thank you bwana wa ng'ombe ũhoro ũcio ũrauga nĩguo atĩ kĩwanja kĩarĩ gĩa ũgima wa mwĩrĩ tondũ nĩ gũthikanwo gwathikanagĩrwo na no ngwĩre hĩndĩ ĩyo niĩ ona ndiarĩ mũthure na itarĩ mũthure gũkũ hũranĩte mbica mũno tondũ ndarĩ mũndũ wa mbica mbica iria cia mathiko atĩ andũ a Moro makĩhũrwo a Nyandarua mwĩharagĩrie na arĩa angĩ megũcoka nĩ arĩa matuĩtwo mũndũ ũrĩkũ na nginya andũ a riko na arĩa marenjire irima othe tũmahũrĩire mbica handũ haha biũ na tũkaruta mbica icio na andũ a gũkũ magagĩkena No nĩ gwakinyire handũ gakĩihũra kaburi gaka, na kawaida kaburi kaihũra rĩ, nĩ kaheagwo muda nĩgetha ningĩ gacoke karĩikara karĩ gagacokerwo. Rĩu ihinda rĩu rĩ, nĩ kamerire rũhuti rũnene mũno gakĩhana gĩthaka. Kahana gĩthaka rĩ, andũ a itũra rĩrĩ ũramona rĩ, gũkĩgĩa ngarĩ itũra gũgĩtuĩka ĩhithaga kũ. O inyuĩ andũ a media mũgĩtwo mũkĩanjia kuga ĩ ũyũ wathurirwo ndabiĩkaga kaba kabogo ĩ. Rĩu niĩ ngĩkĩ mobilize resources gũgĩbiĩ. No ngĩona handũ ha gũbiĩka, tondũ gũbiĩka nĩ kũrengera igũrũ rĩ, reke njethe ngirĩnda nĩgetha ĩkonyere thĩ, gatige gũtindaga gakĩmeraga. Rĩu nĩguo ndagĩkire ũguo, arabu andũ a itũra rĩrĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, handũ hatũtũre tũbiĩkaga rĩ, kũndũ gũkũ tũtirĩ nginya handũ tũngĩaka thoko rĩ, na tũtirĩ handũ anake aitũ mangĩthakĩra, nĩ maimirwo gwa gũthakĩra kũrĩa mathakagĩra macukuru nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma anga kwĩrwo nĩ matiga tũrung'o twa thigara, nĩ matiga tũcuba twa kane, na nĩ akũraihu matigaga tondũ a gũkũ gwakwa matinyuaga. Rĩu nĩrĩo ndagĩcokire ngĩkĩaria na andũ, tũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo public participation. Kwagĩa public participation, magĩtĩkĩra tũ convert kumia hĩndĩ ĩyo hatigacoke gũthikagwo andũ, tũhatue ha thoko na tũtue kĩwanja kĩa mũbira, na andũ a gũkũ magĩtĩkĩra, na tũkĩgĩa na public participation very official na magĩcaini. Mũrĩthikanaga kũ tondũ nĩ mwagatua kĩharo? Reke ngwĩre, ona thaa ici ũngĩthiĩ mocarĩ yakwa Jackie kana ĩrĩa ĩngĩ ya medical mocarĩ ciothe, nĩ ũgũkora ti andũ a Kĩamaina mekuo, nĩ andũ a Naikuru ĩ yothe, tondũ no kũrathiĩ na mbere na gũthika na gũthikanwo kaburi irĩ o kuo. Thirikari itũ, niĩ ndĩ wa kamĩtĩ ya budget, already nĩ twĩkĩrĩte mbeca cia kũgũra kĩwanja gĩa gũthikana kaburi, koguo no gũgwethwo. In fact, Kĩamaina kĩndũ kĩngĩ gũkoragwo nakĩo rĩ, nĩ shortage ya mĩgũnda. Nĩ hinya mũno kuona mũgũnda kĩwanja ta gĩkĩ gĩothe. Thaa ici mũgũnda gũkũ kwarengarengirwo nĩ tũburoti rĩu, koguo gũkũ nĩ hinya mũno wone handũ ha gũthika. Rĩu ona andũ rĩrĩa monete kĩwanja ta gĩkĩ, tondũ no hinya mangĩonire nginya gĩa gũthakĩra rĩ, no nginya mambe makĩ utilize na anake magĩkĩ embrace, na nĩkuo gũkoretwo gũgĩthakĩrwo. Ũngĩrũthĩria nĩ ũkuona iria nĩ ngũri meyakagĩra na mĩtĩ o cikĩiyagwo cioma igatuĩka ngũ. Na rĩu nĩkĩo ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ ndĩmarehere mwana contractor ũrĩa ũkũmekĩrĩra rĩu ngũri njega, gũthondekwo volleyball pitch, gũthondekwo football pitch, ndĩmekĩrĩre modern washroom, ndĩmekĩrĩre security light, ndĩmekĩrĩre WiFi, and then rĩu mũno mũno kiini kĩa mũcemanio wa ũmũthĩ, nĩgetha ahunjia othe a itũra rĩrĩ moke ma cleanse kũndũ gũkũ, ma dedicate kwĩ Ngai, mauge gatikahũtha ũrĩa kahũthagĩrwo rĩ. Rĩu nĩ twagũtheria, andũ aya mathiĩ na mbere na kũhorera, arĩa me gũkũ igũrũ mathiĩ na mbere na kũruta wĩra, na mũndũ angĩkeigua agĩkore nĩ mũbira ũragĩthakwo rĩ, ndagĩthure timu ĩrĩa njega agĩcangithie. Ũguo gũtirĩ na guoya ũrĩa wake. Angĩgakorwo e mũthaki rĩ, rĩngĩ akorwo harĩ goalkeeper rĩ, ndarore ũrĩa ena udhaifu, ambe amwĩre tehera nguoni ũrĩa twĩkaga kũrĩa twathire, tondũ onake kũrĩa athire nĩ agĩthire agĩkora athaki angĩ mekire atĩa. Koguo nĩguo tũrenda andũ a itũra rĩrĩ tũmaha utilize, tondũ haha nĩ nderagwo nginya andũ makĩhĩtũkĩra haha ciana rũcinĩ rĩ, hena risk ya kũrĩpwo. Risk ĩngĩ yarĩ ho nĩ andũ arĩa me tũrabu tũtũ twendagia tũcuba na kĩ, nĩ magaga kũndũ gwa kũ dump indo. Rĩu ũtukũ mekĩraga tũindo tũu pick up, magekĩra tũ Probox, gũkũ kwahanĩte gĩoto. Rĩu nĩ kwarĩ na all those challenges nona. Rĩu koguo andũ makĩona the best thing nĩ gũgũtua kĩwanja nĩgetha kwagĩrĩre ũguo. Thank you, thank you. Ndamenyithio mahinda matirĩ hamwe na ithuĩ, tũngĩakorwo tũgĩtereta ona makĩria, ona tũgũthiĩ na mbere na gũtereta na makĩria mũno, hihi makĩria mũno ũkũharĩria rũgano rũrũ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ũkũmenyithia maũndũ marĩa megũkorwo magĩikara mwena ũyũ wa Kĩamaina kwĩna igongona rĩu rĩa gũkĩhoera kĩharo gĩkĩrwo ũndũ ũmwe na mĩbango ĩngĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩtabania maũndũ mangĩ ma ũthii wa na mbere, gũtiga atĩ kĩharo gĩkĩ gĩakorwo gĩkĩrutithio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũrĩa marakiuga reke gĩteithie arĩa marĩ muoyo, arĩa magĩthire maroma makwega kuraga kũrĩa Maina Kĩhumo. Thengiũ mũno makĩria, Ng'ombe wa Maina. Atĩ ona he andũ arĩa marahũrĩra mũbira, ha? Oigua ũrangarange onawe atikĩrĩ na thĩna, niĩ gũtirĩ ũndũ ngũkiuga, no nĩ wega rĩu ningĩ gũtigagĩtuo gĩthaka, ona kaba gũkĩhũrĩrwo mũbira. No hau reke ndige kwanĩrĩra, reke ciume nene na nĩ ciauma nene kwa Kĩamaina, moiga kĩhau gĩtuĩke kĩharo. Ĩĩ, karĩ kaburi. Okay, tũthiĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki. Nanyuki, Paul Mwaniki nĩwe wambĩte hema kuo. No nao Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu na wĩ kũrĩa taũni ya Murang'a. Edinburgh College wĩ kũndũ kwega kũhoreru gwa gũthomera, mena library na lab cia kĩrĩu ũndũ ũmwe na hostels nĩ thondeke. Ihinda rĩrĩ Edinburgh nĩ manĩrĩire intake ya June harĩ kothi cia diploma na certificate ta thĩinĩ wa clinical medicine and surgery, diploma in nursing, medical laboratory science, journalism and media studies, hair dressing and beauty, fashion and interior design, aviation, gatagatĩ ga kothi ingĩ nyingĩ. Diploma thĩinĩ wa health science ũrabatara gũkorwo wĩna C plain, kothi icio ingĩ ũrabatara gũkorwo wĩna C minus. Certificate Nĩ kuma D Plus na kothi cia moko wĩna D gũcoka na thĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩona kanya. Bithi nĩ hũthũ na no ũkorwo ũkĩrĩha oro kahora. Ihinda rĩrĩ nĩ manĩrĩire May to June intake. Macerere kũrĩa taũni ya Murang'a kũng'ethanĩra na Murang'a University. Namba cia thimũ nĩ 0711 60 76 07, 0711 60 76 07. Aya nĩ Edinburgh College, breaking barriers. Thengiũ mũno makĩria. Ndagĩka 25 ciũkĩte nĩ gũkorwo ngĩnengerana ciringi 120,000 ciũkĩte, nĩ gũkorwo ngĩnengerana 100,000. Mpesa paybill number 429393, account name Jazz, ũtũme 100 ngũne 100,000. 429393, account name arege kiugo Jazz, ũtũme 100 nĩ ngũkũne ciringi 100,000. Ũguo ndũgetĩkĩre gũkorwo ũkĩũrwo nĩ mũnyaka ũyũ. Thengio Maina Geithĩka Davsol, twĩ hamwe mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Thengio mũno makĩria Solomon wa Davsol Transport Solutions Limited, thengio mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitania, tũthiĩ kũrĩa kwĩ Paul Mwanĩki, tũkorwo tũgĩkĩmenya nayo na nyuki maũndũ maikarĩte na njĩra ĩkĩhana atĩa. Koguo Paul Mwanĩki atarĩ kũrĩa marĩgu, ngorwo ngĩũka kũrĩ we nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa na nyuki ĩrakĩgariũra. Mwaro nĩ waku. Nĩ thengio mũno Maina Kĩhumo, nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩtagwo itũũra rĩa Icuga. Itũũra rĩrĩ rĩa Icuga rĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Laikipia na kaunti ya Nyĩrĩ, na gũkorwo rĩrĩ mũhaka-inĩ nĩ rĩkoretwo mũingĩ wa gũkũ rĩrĩa guoka nĩ kũheanwo motungata magakorwo magĩikanĩrio, na ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩmahinyĩrĩria na njĩra nene. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na amwe a onjoria na aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Icuga nĩguo makorwo magĩtũtarĩria hihi nĩ motungata marĩkũ maya makoretwo matekuona. Karibu sana, Mr. Mwangi, maybe ũtwĩre rĩtwa rĩaku no twĩre atĩrĩrĩ, gũkũ Icuga mathĩna nĩ marĩkũ mũkoretwo namo rĩrĩa mwĩ gũkũ? Gũkũ nĩ wega mũno thĩinĩ wa Kameme. Njĩtagwo Mwangi Camden, ndĩ mũhũri wa biacara kũndũ gũkũ na ngoretwo ndĩ mũhũri wa biacara ta mĩaka 15 thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Itũũra rĩrĩ rĩa kĩambĩrĩria nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ wathiĩ thĩinĩ wa security gũkũ tũhũraga biacara tũkainũka o no tũkomborire kibikibi na ũrathiĩ ndagĩka 5. O okorwo nĩ mũthigari gũkũ tũtimuonaga thĩinĩ wa hwaĩ-inĩ, okorwo nĩ kĩndũ kĩaku kĩaiywo gũtirĩ kĩndũ tũngĩkorwo tũkĩkinyĩra nĩ gũkorwo na ndũngĩrĩithĩria kabũri kana kagũkũ. Nyũmba nĩ ciabunjirwo mũno, tũrutaga biacara tũkarara wĩra-inĩ, no kaunti ya Nyĩrĩ nĩ tũĩ wega thutha wa matukũ maingĩ nĩ maugire atĩ tũcagũranagĩra kũrĩa Laikipia na nĩ twatigĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ wa Mũrĩithi rĩ nĩ magĩire ngirimiti na mũndũ ũgwĩtwo Kahiga na tũkĩigua matũnganire na rumoro maratathi marĩa maikarire magĩcaĩni rĩ kaĩ gwathire atĩa? Tondũ ithuĩ okorwo nĩ maĩ harĩ borehole twerĩtwo nĩ tũkwenjerwo na haha kĩanda ĩkĩhũrwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ, tũkĩaga gũkorwo tũkĩenjerwo. Tuoka thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo barabara, gũtirĩ kĩndũ tũrĩ tweyonera kuma mĩaka 10 ĩyo ya Uhuru yathira, tondũ nĩ gũthiĩ thiĩte gũthira. Gũtirĩ kĩndũ tũngĩtĩĩra na thirikari ĩno ya Uhuru na no tũrutaga o mwaka o mwaka kĩrĩa mbeca cia license. Koguo kĩndũ kĩrĩa ndingĩũria thirikari ĩno ya Nyĩrĩ rĩ, ingĩmĩũria atĩrĩrĩ, na MCA witũ wĩtagwo Amos Kanyai, mĩaka 5 ĩyo ĩrarĩ ho rĩ, nĩ tũramuonaga ngaga gũkũ. Mĩaka ĩno 5 ya gũka kũrigĩrĩria rĩ, aretanire mũcemanio haha arauga ona gũtirĩ kĩndũ akenda kũndũ gũkũ, koguo tũmũhe mĩaka ĩyo 5 akorwo onake acokanĩrĩrie kĩndũ kĩnini. Nĩ tũiguaga MCA arĩa angĩ thĩinĩ wa mbunge ya Nyĩrĩ na thĩinĩ wa mbunge ciothe tũkĩigua makĩheo mbeca cia thoko. Gũkũ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria tũgũgĩta gakawa, gakawa ikagia kura 18,000 thĩinĩ wa wodi yothe na tũkoretwo tũrĩ andũ aingĩ mũno na rĩu nĩ kwĩyongereire na tũtirĩ tuona maĩ kana thitima tũhetwo nĩ thirikari ya Nyeri County kana thirikari nene, tondũ twathiĩ gũkũ street light tũhũragwo ngeta mũndũ akĩinũka. Twathiĩ kũrĩa gũkora Amos harĩa twamũcagũrĩire, tondũ nĩ twagĩcagũrire MCA na nĩ tũĩ gwake nĩ athamire akĩrora ya Nyĩrĩ. Okorwo nĩ kanini kega tũmuonaga o TV-inĩ o akiuga gwake ũrĩa ekĩte, na woka thĩinĩ wa gũkũ tũmwĩrĩgĩte gũkũ rĩngĩ okĩte kũhoya kura gũkũ 2017 na agĩtiga atwoera twara twĩrĩ igũrũ, agĩtwĩra agacoka gũkũ mweri agacoka 2022. Nĩ ndingĩenda kũũria thirikari ya mũndũ ũgwĩtwo Kahiga atĩrĩrĩ, tondũ twacagũrĩte mũndũ ũgwĩtwo Gakuru na nĩ agũtigĩire manifesto ĩrĩa arĩ nayo thĩinĩ wa Nyĩrĩ rĩ, kaĩ gwathire atĩa we ũgĩcenjia ũkĩaga kũhũthĩra maũndũ marĩa atwĩrĩire haha kĩambĩrĩria, tondũ nĩ arũgamire na tũkĩmũhe kura citũ 18,000? Nĩ atĩa gwathire ona ndũĩ mũhaka wa Laikipia na Nyĩrĩ tũiguaga ũkinyaga harĩa Bagurĩti? Ũkoria MCA gwake Nyĩrĩ ĩkinyĩte ha. Koguo ona ndũrĩ wamenya nĩ kũrĩ aikari maikaraga gũkũ, no mũico wa mwaka wakinya nĩ ũkaga kũgĩra mbeca cia license. Na no nyende kũria atĩrĩrĩ, license ici citũ rĩ, ta rĩu mũhũri wa biacara thĩinĩ wa kĩambĩrĩria ũrĩa wendagia nyama, ũkoraga mũndũ ũcio ararĩhio 9600, na wathiĩ Nyĩrĩ taũni bado ũgakora ararĩhio 9600. Ndingĩũria atĩrĩrĩ, kabũri gũkũ tũthĩnjaga kanina mwaka, woka gũkũ ũgĩthiĩ gũtinĩrio kanyama nĩ karũrũ, no ũrĩa wĩ Nyĩrĩ rĩ, acinire nyama ciake o mũthenya, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrĩa arainũkia. Ithuĩ rĩmwe nĩ tũinũkaga tũtarĩ kĩndũ. Ta mathaa maya ma kafyu, ta ndagĩka ĩno twĩna kafyu, ihinda rĩrĩ gũtirĩ mũhũri wa biacara ũngĩĩtĩra thĩinĩ wa thirikari ya Nyĩrĩ County. Gavana arĩa angĩ, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Laikipia, ũgũkora mũndũ ũgwĩtwo Ndaitũ wa Mũrĩithi nĩ oĩ ruro. Ithuĩ gũkũ gwitũ tũtiũĩ ruro na taũni, tondũ mũtũrĩhagia mbeca ciganĩire. Ndingĩũria MCA Kanyei atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mbunge rĩ, ũthiaga kwarĩrĩria kĩ, kana ũthiaga ũkauga andũ aku maikaraga atĩa? Harĩ andũ me gũkũ mwandĩkĩte rĩ a kũhata, na ũngĩũka gũkũ, na nĩ ngũtũma Kahiga oke acere gũkũ, tondũ nĩ agatũbatara 2022 agĩũka kũhoya kura. Ndingĩkwĩra Kahiga, kaba ũke mbere wambe wone ũrĩa itũra rĩrĩ rĩaku rĩikaire. No ibaũ tuonaga gũkũ mũkiuga nĩ mũthondekete kĩndũ kĩna, na gũtirĩ kĩndũ gũkũ tũngĩtĩĩra thĩinĩ wa kĩambĩrĩria. Koguo kĩndũ kĩrĩa ndingĩũria, tũhana ikaria gũkũ kĩambĩrĩria, tũrorerei kĩndũ gĩtagwo security, mũtũrorere. Ona nĩ kaba mũtũime thigari, mũtũhe maĩ, ona kaba mũtũime kĩndũ kĩngĩ, mũtũhe kĩndũ gĩtagwo barabara, tondũ atimia nginya ũ gũtirĩ kũndũ mangĩkorwo magĩka atĩa, gũtirĩ kũndũ makoragwo magĩteithĩkĩra thĩinĩ wa kũndũ gũkũ. Sawa sawa, Mwangi. Tukorwo tukihe mundu ungi kanya, hihi atwire tukaha mbere, utwire ritwa riaku, no twire hihi thengia wa gukorwo ati mwi muhaka-inĩ, hihi nĩ mathĩna mangĩ marĩkũ mũkoretwo namo gũkũ? Mbere nĩ gũcokia ngatho, mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Kameme, nĩ ũndũ wa gũka nĩgetha maigue mathĩna maitũ marĩa tũkoretwo twĩ namo. Njĩtagwo John Wachira, na rĩtwa rĩngĩ Pastor rĩrĩa rĩũĩkaine itũra rĩrĩ, na ndĩ mũhũri wa biacara. Na gatagatĩ-inĩ ka ũhũri wa biacara yakwa, nĩ kũrĩ na mathĩna tũkoretwo tũkĩona itũra rĩrĩ, nĩ ũndũ itũra rĩrĩ Magwete ũmwe, gweta ũmwe. Ĩ, itũra rĩrĩ, thĩna ũrĩa tũkoretwo tũkĩona mũnene mũno makĩria nĩ license kũrĩhio goro, tondũ license ũrakora Laikipia mararĩha 4500, o rĩrĩa ithuĩ tũrarĩha 9600. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire kũrorwo na tũthondekerwo, tũtige kũhinyĩrĩrio, tondũ ona mawĩra marĩ thĩ mũno, na ona waiga kabũri nĩ karanina nginya thikũ 3, ũkaga nginya baida. Wa kerĩ, tũkwenda tũrorerwo security. Ta rĩu haha ũngĩrora, ndĩna karia nguĩte, kagombe gakwa nĩ karairwo, na rĩu kagombe kau karairwo nĩko karandeithagia nganyua karia na twana twakwa. Rĩu ndirĩ na karia gũkũ. Wa kerĩ, mũthuri ũngĩ nĩ arairwo tũbũri twake. Thank you, baba. Thank you muno. Kihumo, andũ aya mena matũkũya maingĩ mũno, na ũndũ ũyũ nĩ ũkũbatiĩ ũrorwo na njĩra ĩna kinyi, kuona atĩ o mũndũ wothe arenda kwĩyaria, kuona makoretwo mũhaka-inĩ, no kĩrĩro kĩao nĩ kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ, kũrĩa nĩkuo itũũra rĩrĩ rĩa Icuga rĩrĩ. Na kuma gũkũ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nao, nĩguo tũthiĩ tũkĩiguaga mathĩna mangĩ marĩa marĩ namo, na hihi atongoria maigue na macoke kũmakinyĩra na kũmarora. Kuma gũkũ Icuga, niĩ njĩtagwo Paul Mwanĩki, ngĩgũcokia kũrĩ we Kĩhumo studio. Thengiũ mũno makĩria, Paul Mwanĩki, kuma kũu Icuga. Koguo no tuge uma kaunti ya Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ũngĩigua mũndũ akiuga kĩndũ kĩrĩa niĩ ndingiuga, ũkamenya mũndũ ũcio umĩte kũrĩa Nyĩrĩ. Ũndũ ũrĩa niĩ ndingĩenda, ũkamenya mũndũ ũcio nĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ tondũ wa andũ nĩ kaũndũ karĩa mũndũ aragia ũgakĩmenya harĩa kiumĩte. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kajiado na Christine Musa, nake akorwo agĩtũmenyithia ciĩgiĩ atwarithia bodaboda ũmũthĩ mena gĩthurano, macagũre arĩa magũkorwo makĩmatongoria. Christine Musa, ngũnengererie kanya na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũtarĩria ndeto ici makĩria. Thengio, Kĩhumo, nĩ ndakwamũkĩra na njĩra njega. Ũmũthĩ twĩ haha Kitengela, kũrĩa atwarithia a bodaboda megũkorwo magĩka gĩthurano gĩa gũthura atongoria ao. Nĩ tũnyitanĩre nao matũtarĩrie hihi nĩ andũ aigana matanyĩte kũhũra kura, na matũtarĩrie makĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ. Karibu, simama, angalia huko. Okay, marĩtwa makwa njĩtagwo Joyfrey Karanja, na ndĩ mũtwarithia wa bodaboda. Na muthenya wa umuthi twi Kitengela Stadium haha Jua Kali, twina githurano kia boda boda na ni tura expect andu 2500 ni meguikia kura ciao. So far around 600 kuringana na riboti cia IEBC marikitie guikia kura ciao. Turenda mabadiliko to kuma mwaka wa 2018 tutikoretwo na chairman, kio turenda tukorwo na mutongoria, tunyitane, tukorwo tugicave twi hamwe, twike maundu ta maria turaigua magikwo tauni-inĩ ingĩ. Maita maingĩ haha Gĩtengera inyuĩ atwarithia a boda boda mũkoretwo na mbara nene ĩgiĩ ũtongoria, hihi thĩna ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Okay, kindu gicũngĩrĩirie mbara na ngũĩ gũkũ Gĩtengera nĩ gũkorwo atĩ andũ meherire itĩ-inĩ mĩaka mĩthiru, nĩo macokaga magathiĩ obici ici cia Gĩtengera na wanasiasa magetamburisha atĩ o nĩo marũgamĩrĩire andũ a kibikibi, no tiguo gũkoretwo kũrĩ ũguo. Rĩu tũranyitana stage ciothe 116, tũrabanga gĩthurano gĩkĩ na andũ othe maretĩkanĩria ũmũthĩ tũgũthura mũtongoria ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra Gĩtengera na andũ a nduthi, mũndũ wa nduthi. Aya, karibu. Hebu anza tu kwa majina yako, utueleze unaona ni kama uchaguzi wa leo utakuwa wa huru na haki? Kwa majina naitwa Joseph Ogutu, ni mwanabodaboda pa Kitengela kwa muda mrefu, ambapo nimekaa kwa hii sekta zaidi ya miaka kadhaa. Kwa uchaguzi wa leo tuna imani ya kwamba itakuwa vizuri, kwa sababu hii mambo imetusumbua kwa muda mrefu sana. Mara viongozi wanapochaguliwa, muda wao inapoisha kwa ofisi hawataki kutoka, na kwa sababu mshikano ya masteji zote 116, kama viongozi tumeamua kwamba tufanye uchaguzi wenye halali ambao itaonekana kabisa kwamba ni ya wazi na ni ya haki, na na imani ya kwamba atakayechaguliwa ndiye atakayekuwa kiongozi wa Kitengela Bodaboda Association. Mnafanya uchaguzi wakati ambapo kuna janga la corona. Sijui nyinyi kama wanabodaboda mmeweka mikakati yoyote kuhakikisha kwamba mnazingatia kwamba yale masharti yamewekwa na Wizara ya Afya? Kwa hakika katika kwa hakika hii sekta ya bodaboda tangu wakati corona ilipoanza tumekuwa tukizingatia masharti kabisa ya kukabiliana na janga la corona. Manake hata sisi wenyewe tuko kwenye hatari. Unabeba mtu mwenye hujui ametoka wapi. Sisi wenyewe pia wale tunawabeba hawajui tumetoka wapi. Kwa hivyo tunazingatia masharti ya corona kama ilivyo desturi, kama ilivyoangaziwa na Wizara wa Afya, na tunaangalia kwa njia nzuri zaidi ili kusiwe na shida ama jambo lolote kutokea baada ya uchaguzi. Nĩ tũnyitanĩre na ũrĩa ũrũgamĩrĩire IEBC mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Tuambie majina yako na utuambie mnatarajia kumaliza saa ngapi? Thengiũ, niĩ njĩtagwo Elijah Mũciri, niĩ nĩ niĩ ũmwe ndũgamĩrĩire gĩthurano gĩa Gĩtengera mũthenya wa tarĩki 17 mweri ũyũ wa gatandatũ. Kũrĩ kahinda tũkoretwo tũrĩ na mĩcukasuko ya ũtongoria wa Gĩtengera, na harĩa andũ a nduthi makinyire makĩnyitana makiuga nĩ wega magĩe na ũhoro wa ũtongoria ũgũkorwo na mwerekera na ũtongoria ũgũkorwo na mũthiĩre mwega. Ta twĩre mũtanyĩte gĩthurano gĩkĩ gĩthire thaa cigana, mũkwanĩrĩra maumĩrĩra thaa cigana, na hihi nĩ mũrona ta mũkũrĩkia kwĩna thayũ, tondũ nĩ tũrona tayari borithi nĩ maikarĩte cemba? Nĩ tũrecirĩria maũndũ mothe nĩ megũkorwo magĩrĩire, tondũ andũ atongoria othe a nduthi nĩ twĩtĩkanĩrie na mwĩtĩkanĩrie ũmwe atĩ tũgwĩka gĩthurano gĩkĩ gĩgwĩkwo na ũhoro wa thayũ na ũhoro wa wendo mũingĩ. Njoke ndĩkĩrĩrie na ũhoro wa kuga atĩ nĩ tũrecirĩria gĩthurano gĩkĩ gĩgũkorwo kĩambĩrĩrie thaa 2 na tũkũrĩkĩrĩria kĩndũ thaa 10, nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtangatha maumĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha tũhe mũndũ o wothe egũikia kura nabathi, nĩgetha mũndũ ndakauge atĩ nĩ ahingĩrĩirio nja. Thank you mwĩroreri wa Kameme TV. Toguo waigua atwarithia a boda boda mareka gĩthurano kĩao, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia makĩria maumĩrĩra mauma na ũrĩa gũgũkorwo gũikaire. Kuma kaunti ya Kajiado, njĩtagwo Christine Musa. Thengiũ mũno makĩria Christine Musa mwena ũcio wa Kajiado. Rĩu kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Lamu. Thengiũ Wambui wa Icũgũ, nĩ ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Kũrĩa mũhoro nĩwe ũkoragwo ũgĩtũhoranĩria marĩa marathiĩ na mbere na gũkĩhanĩka Lamu. Ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũgĩthiĩ nginya kuona nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia na kuo Lamu rĩ marauga atĩa. Mũhoro, mũhoro nĩ waku. Thank you, thank you mũno kuma studio. Mũthenya wa mũthĩ ndĩna anene a matũra-inĩ gũkũ arĩa magũkorwo makĩtwerethera ũhoro wa mwena wa ũgitĩri wa county, ũrĩa gũkoretwo matũra-inĩ gũkoretwo na thayũ, na nĩ marenda gũcokeria thirikari nene ya mũgathe Uhuru Kenyatta Nĩ ũndũ wa gũkorwo na thayũ. Pengine mzee wetu, habari ya asubuhi, unaitwa nani? Mzuri sana. Kwa jina naitwa Swaleh Bulo, ni headman sehemu za Kashmiri, mtaa wa Langoni. Kwa hakika nashukuru serikali ya Kenya na ofisi ya rais kwa kushughulika sana na hali ya usalama, na usalama umejitokeza na tukapata usalama sahihi. Tunaendelea vizuri katika kaunti ya Lamu na tunashukuru serikali itilie mkazo zaidi jambo kama hili zidi kuendelea ili zidi tupate huu usalama wakati wa election nyingine ijayo. Kwa hivyo kwa vijijini kumekuwa na hali ya usalama? Naam, unaona kama visiwani sahihi tayari kuna usalama wa kutosha, na kulikuwa kila siku watu wanakatwa, wanachinjwa, wanapigwa, wanauawa, lakini sahihi serikali imepeleka usaidizi na usalama umepatikana katika kaunti nzima ya Lamu. Tunashukuru, tunatoa pongezi zetu kwa rais, pia awe na moyo zaidi atusaidie sisi ma headmen. Shukran sana. Pengine pia wewe utatuelezea eneo lako, hali ya usalama iko namna gani? Kwa majina naitwa Babu Swaleh She, ni mzee wa mtaa wa Hidabo. Kwangu mimi Hidabo nashukuru usalama ni mzuri sana, vijana wanashughulika na kazi zao, wa kusoma amerudi mashuleni kusoma, na wamama pia wanafanya makazi zao kama kawaida. Tunashukuru. Shukran sana mzee wangu. Pengine pia vile vile mzee, wewe unashikilia eneo gani? Asalamu alaykum. Kwa jina naitwa Bakari Kasimu. Mimi ni mzee wa mtaa eneo la Bombe Langoni location. Namshukuru mtaa wangu, usalama umeimarika, tunasaidiana na sukumana na serikali, viongozi wa serikali wakubwa, watu wakubwa mpaka wa chini, tunasukuma kwa usalama, tumeondoa uhalifu mwingi katika mtaa wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, na tukisapatiwa na chifu wetu na sub chief wetu wakitusukuma katika hii mikakati, mpaka jamii wamechambua sisi watu gani baina ya chifu na sub chief kusuma sisi wa mtaa. Polisi mnashirikiana vipi na polisi? Polisi tunashirikiana nao vizuri sana kikazi, na polisi sasa wameanza kutuchambua na tutuheshimu, na kuna barabarani tukiwa na shida zetu wanatusaidia, na 24 hours salimu tukapigia simu polisi waja tuliko wa kutusaidia shida. Tushukuru kwa serikali. Shukran. Umetupa msaada mkubwa na serikali na serikali na wazee wa mitaa. Shukran sana. Asante. Alhamdulillah. Okay, ni wakorwo ukiigua macio nimo mawoni ma andu a guku Lamu, anene a matura megiĩ kũna na kũna, makiuga na magicokeria thirikari nene ya mũgathe Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa kũgitĩra ũhoro wa security mwena ũyũ wa Lamu. Ngĩribotera Kameme TV Lamu, njĩtagwo Mũthuri Kimani wa Mũhoro. Agio muno makiria Kimani wa Mũhoro wi mwena ũcio wa Lamu. Na nĩ wega tugaga harĩa mũndũ eka wega akerwo nĩ eka wega, thirikari eka wega ĩkerwo nĩ eka wega. Rĩu nĩ mbeca tũranengerana ciringi 100,000. M-Pesa paybill number 429393, account name warege kiugo jazo tume 100. Nĩ mũhotani tũretha wa ciringi 100,000. No ngĩikio ritho haha oro kindogo nĩ tondũ arĩa magĩthiĩte na mbere gũkĩnyitĩra na ithuĩ. Mama Cynthia wĩ kũrĩa Kambara, ngatho cia mwanya. Keiga Samuel ũrakiuga twĩ chonjo Karo Ireri Embu County, ũrakiuga twĩ hamwe mũno makĩria. Hashim Kantai ũraiga we atĩ mũkuha mũkũ ĩyo ndinanyita atĩ wauga atĩ okay rĩu nĩ cia Embu kũrĩa no menya eni nĩ hega. Eunice Kuria Icuga no ndoro nyingĩ nĩ gũkwagĩra. Njogu wa Trench Court watching in Otherũ kauga twĩ hamwe mũno makĩria mũno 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 ndurume nĩ matũra-inĩ n'ũyũ. Rohan Veronica akoiga kĩharo kĩu kĩna ngomi cigana. Rĩu nĩ ũhoro wĩ kũrĩa Naikuru mauga mathake mũbira. Karo Ireri na nĩ thengio no acokera rĩngĩ. Mũgo ũroiga wĩ kũrĩa Gatũndũ, na mũndũ ũgwĩtwo Jane wa Gĩthurai ũroikiuga wĩ wa kĩwoci kuma kũrĩa mwena wa Dubai. Ndikĩũĩ kana no Dubai o ĩrĩa kana nĩ Dubai ya Gĩthurai. Okay. Lilian Duta ũroiga wĩ kũrĩa Switzerland, na Johnson Maige ũroiga wĩ kũrĩa Ũkamba-inĩ, nĩ Ikamba-inĩ, na mũndũ ũgwĩtwo Doin Mwende ũroiga nĩ very true, very true. Aikari na ahũri biacara taũni-inĩ ya Runyenjes kaunti-inĩ ya Embu kũhoya thirikari ya kaunti ĩthondeke mĩtaro ya gũte gĩko, ũkoiga ũguo nĩguo mũrenda. Nĩ wega mũno makĩria. Tũkĩinĩkĩrĩria Ũthaya Karĩma gĩa Thegenge ũroiga wĩ ndani mũno makĩria. Thank you. Kai ũyũ nũ nĩ Kanundu Ngarĩ na Kairi wa Karĩri wa DSTV tuned from Wiga. Thengiũ mũno makĩria tũnengera na igana rĩrĩ na nĩgetha naniĩ ngorwo ngĩwĩta mũthenya rũciũ tũcemanie Maciwanja. Thengiũ mũno makĩria, tũthiĩte na mbere na gũkĩnyitanĩra wega mũno makĩria. Tũnengera na igana rĩ ngiri, 1000 2 3 4 5 100 na nĩgetha tũkĩrokanĩre mũthenya wa rũciũ. Ke twethe mũhotani tũgũkũrĩte ũthiĩ thimũ-inĩ yaku, Mpesa paybill number 429393, account name andĩka kiugo jaza, tũme ciringi 100, ũnengerwo ciringi 100,000. Rĩu nĩ mũhotani ithuĩ tũretha, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Riũa rĩtiĩtagĩrĩra mũthamaki. Thamueli nĩwe ndĩrerwo nĩwe watuĩka mũhotani, ndiũĩ kana akĩrĩ raini-inĩ nĩgetha agĩtwĩre nĩ Mwangi ya mwena ũrĩkũ. Aha, Thamueli Mwangi 9:53, ketwarie nake Samuel Mucohi kana nĩ Mwangi, Samuel? Eh, atĩ wĩtagwo Samuel ũ? Samuel Mwangi Gathĩ. Samuel Mwangi. Eh, wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kangundo. Kangundo, okay. Eh, nĩ Kangundo kaunti Road. ĩrĩkũ? Kangundo Road. O Kangundo Road. Eh, rĩu kũu mwatũkĩria kĩ? Gũkũ no heho ĩkuo nyingĩ. Oh. Eh, heho heho nĩ kwenda mũndũ wĩna korugarĩ nda. Nĩguo. Nĩ atĩa wĩkaga mwena ũcio? Eh, wĩkaga atĩa Kangundo Road? Ah, ũranyandĩkĩtwo nyendagia ngasi ĩ. Okay. Eh, nduka-inĩ ya nĩ ĩragũire kana ĩrĩ ona goro? Ngasi no ĩrathiĩ yambatĩrĩte oro ũguo kahora o kahora ĩ. Eh. Tũtingiuga nĩ kũgwa ĩragwa. Rĩu mũrona ta mũgũtũgũithĩria rĩ? Maũndũ ũrĩa maikarĩte rĩ, aha mũtirĩ na bahati anga. No tũgũthiĩ na mbere na kũrĩra. Eh, no no nginya andũ makĩruge na marĩe. Mũnye tũtigagĩthi kwĩ ngũ. Eh, gũkũ kũrĩa wakĩmenya ngũ no irio cingĩkĩonekana gũkũ irio ti ta gĩcagi. Twahota kuga twethe ngũ na makara muone na inyuĩ ũrĩa tũkũmuonia. Otherwise nĩ ũgũthe No ũteithirio nĩ makara rĩu no kaĩ. Nĩ ũgũikĩtie kanyamũ kwa jaza? Eh, nĩ ngũikĩtie rũcinĩ ngiuma ĩ. Eh. Ndakiuga ngĩgeria bahati yakwa. Ũrenda kũiga ngasi kana nĩkĩ ũrenda kũiga? Ona ndĩrarĩ na kamwako kidogo ĩ. Ĩ. Nĩko ndĩratwarithagia na mbere karamba karakwama, ndĩrakiuga ngĩgerie rũcinĩ. Oh. Ĩ ni tondũ nĩngĩonaga andũ na nĩmo no makĩrĩaga. Ũraka kũ? Ndĩrakara haha ũũ Juja. Kwanyu gĩcagi nĩ Juja? Eh? Gĩcagi kwanyu nĩ Juja? Aca ti Juja ĩ. Eh. Gwitũ nĩ Maraba. Maraba? Ĩĩ no ndĩna kamwako haha ũũ Juja, ndĩrona njake o hau ũguo. Oh, ũragũra kamũgũnda. Eh, ndĩragũra kamũgũnda. Ĩ na indo, reke tũhe mũndũ ũcio ũngĩ. Ĩ na mbeca we. Ti mbeca, no igua nĩ karambĩte gũkwama. Ah, eh. Na nĩ wa maũndũ maya ma corona maya. Okay. Eh. Aya, nĩwe wahotana 100,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ, eh? 100,000 ndona ĩ. Na ndakiuga ndakena mũno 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 mũno. Karibu sana. Ĩ na ndakiuga kameme gĩtũre. Amen. Ĩ na Ngai amũrathime mũno. Amen. Ĩ ndakena mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Thengiũ mũno makĩria Thamueli. Ĩ. Wega mũno makĩria. Ũcio ciathiĩ Kangundo rũ ciringi 100,000. Thiĩ na wega na tigwo na gaitikagiria tuonane mũthenya wa rũciũ tũrokanĩre thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩra Thaa. Rũciũ nĩrĩo tũkoragwo nginya na kwĩ Farita, na reke tũkiuge mwathani agĩtũtongorie, ngĩkũhoere thayũ, Ngai akũrĩithie na agũtongorie na akũmenyere riumagarĩro rĩaku na ihũndũkĩro. Maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtai mĩrĩma wathani ndewa Mwangi na Kĩmaina nĩ awa kuma kaunti o ĩrĩa ĩmwe ya Itang'a. Twarie rũciũ.